Mini ari ya muini tondu wamenya mwiraini imwe kuri aratake okaga kwi mamire ni anjiraga njoka itu nguruta rwimbo ruru na ngioka ngoka na ngari ye fans ura mungiaria brothers ngoga na okagoka na rwimbo rweru na cassette yake ndi igathira no okarimwe akinjira atiriri njoka ye he mundu tura congwerania na Kerifarori tondu niho macamanagia na akinjikania na akinjira ndukuina rungi kiundu kiu ni kiarumire kinuthia nawe ukakinjira we mwene iguo na riri ya wara riri maikaraga haha handu twitaga Mombasa nigetha cokia thiko ngacis tugi murwaru nigetha riu ngicoka Kericho akinjira njoka ni ndi murwaru na nona ndakwirire undu ucio mundu ucio ngimwira tutigwitikia niguo ona utuika ni akwirire na akiandika message no hatikire na thina ni ndacoka Kericho ri nyina iri macokire kuhurira akinjira kinuthia na arathie thibita ni ndaumire Kericho ngioka gogo koguo undu ucio wariho mundu ni amwirire na agituma message na amwirire ena maru maingi tondu riu kinuthia arathie ongoro no hindi twendagia cassette urime ukumenyeka ni urahit waruta igana no menye irutiro itiari nyingi turaruta gwaku ko ndaruta maratathi igana ri wikinya tha inyanya ngoka ngarutithia mangi makase ngirutithia ningi ngarutithia mangi ndoka na guku na ni endagia nginya miru riu ri no menye ni tukumenya na urahit twamwatho gothana tugwika atia ndukuina rungi njetikie tondu riu ri no na ithu ni ona titu twaigire tondu no na he message ciokaga kugo korwo tutionete message tutingitikani na mutara no riu tondu he message ndatumitwo ni muini ri kugo no twitikie ni guthiaga ugu no korwo tutiane na uira ati he message korwo tutionire message tutingietikirie message oigaga atiriri muini fulani no ragia kinuthia na arenda we tondu ni arona kinuthia ni aramuruga ri akorwo we ni wo gukorwo e iguru na arenda kweheria kinuthia nigetha kinuthia tige gukorwo niwe wi mbere yake we akorwo uraigana uguo niguo riu gwathiaga uri hari uri wandikite muini ucio ndake ni eriga gukua